Reverend Mureithi. Mpigie Yesu makofi mazuri mpaka afike. In Jesus name. Amen. Amen. Karibu sana. Haya, basi. Ai, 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 ai. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani Ngai arogocwo. If you appreciate God, you can bring your hands together and appreciate God for giving us a chance to be here in Murang'a. Bwana Yesu asifiwe. Turugamĩte oro ũguo as we reflect about what God has done in our lives today. Nĩ ngwĩciragia ngĩũka tondũ ndĩ wa Murang'a kũndũ gwĩtagwo Gatanga, na ngĩũka ndoĩ ngagĩa na kanitha Murang'a. Ngai akĩndwara Nyĩrĩ tondũ ingĩathire Murang'a nĩ ingĩetĩire mũno, tondũ gũtirĩ mũtungatĩri ũtendaga kũgĩa na kanitha Murang'a. Na rĩrĩa ndatũmirwo Nyĩrĩ ndahahũkire mũno, tondũ ndarigagwo kana nĩngahota kuga ta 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 ta. Ngĩgĩtuĩka thiĩ Rware handũ ha njũke Metumi, na tondũ ngeragĩra haha nja nĩhetũkaga na nga admire this place, na nĩ ngũgatha Ngai tondũ nĩ etĩkĩrĩte kũhe mũthĩnjĩri Ngai gwakwa mũciĩ. Let's appreciate God for that. Mathĩna marĩa ũgereire Dan, mũthĩnjĩri Ngai thĩinĩ wa mbarĩ ya Gĩkũyũ ndatuĩkaga mũthĩnjĩri Ngai atathĩnjĩte. Ndũngĩtuĩka mũthĩnjĩri ũtathĩnjĩte. Na gũthĩnja kũrĩa kũnene gũthĩnjagwo nĩ rĩrĩa ũkũgerera ruo thĩinĩ wa nurturing, thĩinĩ wa tuta, nĩgetha wathiĩ ũgatuĩka. Tangĩagereire ruo nĩ ũngĩgatuĩka ndũrĩka, nĩ ũngĩgatuĩka kĩndũ kĩritũ na njaguti ya gwĩtĩagĩra andũ aya. No nĩ njũĩ maruo marĩa wanagera rũgendo-inĩ nĩmo magatũma twĩrwo poleni sana. Mwathani Ngai arogocwo. And because God has seen it fit gũkũgereria thĩinĩ wa ũirongo ũrĩa ũthĩnjĩri rĩ ruo, nĩ ndĩrakwĩra kwĩna mũthenya wa kũgetha, na nĩ ũkuhĩrĩirie makĩria ya mũthenya ũrĩa wahonokire, na mũthenya ũcio nĩ ũgũkinyĩrĩire mũthenya wa ũmũthĩ, because the presence of God nĩ ĩringĩte thĩinĩ wa mũringo ũyũ, and God has seen it fit for you. Magũrũ ma athĩnjĩri macemanie kũrĩa Ngai akũhete maganjo maya nĩgetha metĩkĩrĩke na kũrĩ we. Aingĩ aitũ tũrĩikara ngu ministry-inĩ ona rĩngĩ makĩria yaku, having served for more than 15 or 18 years, na nĩ ũgĩtungatĩte kĩgĩna gĩaku ona thĩinĩ wa gũka Nyĩrĩ. You are one of the latest entrants thĩinĩ, ti gũka Nyĩrĩ, gũka thĩinĩ wa JCM na harĩa tuma tũkĩaria. Ndakwĩra ciugo ngwenda kũgweta ciana ciaku cia wĩtĩkio ciĩho atĩ God's delay is never denial. Gweterera Ngai ti gũcerithĩrio. Mũtumia angĩciara mweri ũmwe mbere ya ihinda rĩrĩa rĩathanĩtwo, ĩyo no ituĩke miscarriage. No ithaa rĩakinya rĩa gũciara, ona ndagĩtarĩ ndangĩcenjia watho wa gũciara na mĩhaka yaguo. And one thing I know nĩ atĩ ũngĩthiĩ mũkawa, andũ arĩa marĩaga na ihenya mũkawa makinyaga marĩte makona rĩndathi na cai to cikorwo ci ready, na nĩ metĩaga mũno makĩrĩa indathi. Akĩrĩtanuka na akĩrĩonga, no wĩcirie no ugue nginya wa maka. No arĩkia kũrĩa netandaia hau agĩthoma ngathĩti ya iyo, nawe ũikarĩte harĩa ta mũndũ ũtarĩ na hinya na megutha. Rĩrĩa ihinda rĩaku rĩaikara ndagĩka 30, handũ ha kũreherwo rĩndathi ũrehagĩrwo mwera wĩ mũhiũ. Koguo gweterera nĩ kũrĩ na kĩgĩna, na nĩkĩo ũrona thaa ici ithuĩ twokire tene JCM na twĩ cukuru, twĩ IDP, twĩ hema-inĩ ya gĩtũngano, na we wĩna nginya tĩri waku. Yani njana ĩno yendetwo nĩ Ngai kĩũndũ ta kĩu. Let's appreciate God for this man of God. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aragũra ngari, arĩa magũrĩte ngari mĩaka 15 mbere itũ na mĩaka 10 nĩ matwĩtĩire mũno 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 makĩria. No rĩrĩa twagũrire tũgĩkorwo ciao nĩ ngũrũ, citũ nĩ njerũ. Sometimes nĩ ndirĩagwo nĩ Ngai nĩgetha ũkagĩa na latest fashion and novelties. God can delay you etereire the best ĩgagũkorerera. So hau hothe ũretereirwo wapikwo na grace ya Ngai, na tondũ nĩwe general overseer wa Murang'a ĩno yothe, nĩ njũĩ no tũrĩhoyanaga mwaki na Ngai aroreka ũthiĩ na ũthamaki wa nduma. Ndũkanae gũtanga kĩrĩa Ngai agũkwĩhokera. Shaitani enda kũgiana athiĩ ndoro-inĩ ombe andũ ake agiage, no arĩa mombĩtwo na mũhianĩre wa baba ndakanae kũmatanga rĩngĩ nginya Jesu agacoka atũhe muoyo na ũthamaki wa gũtũũra. Ĩtĩkĩra ndagĩka ĩmwe tekomba kũnoga o hau ũrĩ, whether standing or kneeling down or seated, wĩre Ngai, "Karibu, roho yangu ipone." Kwaria ũhoro wa mũndũ atarĩ ho nĩ mũcene, na hatirĩ bata tweterere mũndũ ũngĩ gũkĩra gweterera Ngai. Let's invite the presence of God in this place, that he may come and reign in our lives, in the name of Jesus Christ. Na tondũ twaragia ũhoro wa Ngai ũthaithagwo na agathaithĩka, ambia Kristo, "Karibu katika nafsi yangu na katika moyo wangu, na ili ukatamalaki leo hadi mwisho wa nyakati, katika jina la Kristo aishie milele." Heavenly Father, we request you to come and engage us, oh God. Engage our minds and our hearts and our mouth, oh Heavenly Father, that everything we speak today may be in resonance to what you intend us to hear, in the name of Jesus Christ. And as we surrender before you today, oh God, help our minds and our hearts to know that for an inward transformation to occur, there must be an act of deliberate surrender. In the name of Jesus Christ, twetegana kũrĩ we mũthenya wa ũmũthĩ, mũtũra muoyo, na nĩgetha ũke ũtwakĩrĩre hĩrĩrĩ, na nĩgetha wĩra ũrĩa mwega wambĩrĩirie thĩinĩ witũ, Jesu mũrũ wa Ngai, ũgoka kũũrĩkia. Nĩ twehotha na kũrĩ we, we ũtanogaga nĩ gũtũkua, we ũtanogaga nĩ gũthaithwo, we ũtagĩaga na kĩnyiria kĩa arĩa ũciarĩire na ũhoro wa kwenda kwa roho twakũwerũkamu thĩinĩ wa ngoro citũ na thĩinĩ wa kĩgomano kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Rũgongo rũrũ ruothe kũromenyekana atĩ JCM ya Mũrang'a kũrĩ na Ngai marũgamaga nake, ona gatagatĩ ka munĩko wa mbura, gatagatĩ ka mũiyũro wa maĩ, ona rungu rwa riũa rĩa mũgaa. Jehova Ngai, nĩ ũkaga na wega wa tha ciaku na ũgakĩrĩra hĩrĩrĩ arĩa marĩ ũiguano nawe. Na wona woka mũthenya wa ũmũthĩ, ndũgũtiga mũtũrĩre ũhana ũrĩa ũrahanaga mbere. Nĩ ũgwĩka maũndũ mega, tondũ harĩa hothe Jesu wathiaga nĩ wekaga maũndũ mega. We welcome you in our lives and in our midst today, that you may come and reign. Mũini ũmwe wa rwĩmbo matukũ ma tene aririe akiuga, "Nĩ ngũkarata na nguĩte thayũ ona umithio wa wĩtĩkio mũnene, nĩkĩo ngũmũrahĩra marĩa marĩ mbere, inyuĩ mwahotirwo nĩ wega wa Ngai mũkiuma itũra rĩa waganu." Ndagĩka ĩmwe as we rise and reflect. To mũhaka warie. Sometimes we worship in keeping quiet, because in the quietude we might hear the voice of God. Saa zingine katika kunyamaza tunausikia yule unenaji wa Bwana katika maisha yetu. Itekera ukiroro ũguo as we listen to the music kirĩte mwĩhokeku ugaga wĩra ũrĩa mwega wambĩrĩirie na mana ti itherũ mũrĩithi mwega nĩ ũgoka kũũrĩkia. Twehotha na kũrĩ we kuma kĩambĩrĩria, gĩtagatĩ-inĩ, ona kĩrĩkĩro. Tũgũcokerie ngatho na nĩ kwenda-inĩ gwaku Ngai, na kwa Jesu, na kwa Roho Mũtheru twahoya twacokia ngatho. Let's appreciate God another time. Nyita mũndũ ũmwe guoko na mwĩre, "Karibu kiti kwa starehe zako." Ĩĩ, waga kũheo gatĩ ũikare ũrũgamĩte taniĩ, tondũ nani ndinaheo. Na nĩ ngwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũhotithia ndiuma na mũbango mũnene. Nĩ nyuma na gakĩsi kanini ka one of the relatives ũrarĩ na kĩsi, so nĩgetha mũkĩre ũrĩa tũgũka Mũrang'a. Ndigwĩciria nĩ ũrĩ wathio rĩngĩ Mũrang'a kuma rĩrĩa thĩ ĩno yombirwo, na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio twoka tu o gũtigana itũra Mũrang'a ti gũke nĩ kũrokwo. Na hiyo siku ya ujio ikifika, dunia itatetemeka. Nĩ mũĩ nĩ twendagia guoya, nduona handũ ha kwendia tũkaũheana for free nĩgetha andũ othe ma afford kũũgũra, na tũtigeka ũguo nĩgetha tũganwo, tũgeka ũguo nĩgetha tũganithie Ngai witũ. Maandĩko moigaga atĩ matukũ ma ruo nĩ mwakirĩrĩirie, na matukũ ma thĩna nĩ mwomĩrĩirie mũno, na mũkĩhoithio Ngai ya thĩna kĩa hinya, gũtarĩ ũndũ mũtangĩahotire mwega gwĩka. Rĩrĩa twatungataga ngĩhunjia na gũkũ mwena wa Kĩranga, tondũ nĩ hunjĩtie Mũrang'a hakuhĩ yothe from 1995 going there to 2005, tukĩhunjia Mũrang'a tũrĩ imwana nini back in primary and high school, matukũ macio ma mahinda marĩ maritũ, ndiakirĩte ngeciria atĩ no tũkorwo twĩ haha tũkĩaria ũhoro wa Ngai ndĩ thĩinĩ wa irũngo ta rĩrĩ Ngai ahete. No Ngai nake tondũ nĩ mũthogothania, nĩ athogothanagia gũkarĩo. Na reke ngwĩre, kuma ũmũthĩ ũikarage ũĩ tũtungataga Ngai wa thigithigi. Tera mũndũ ũcio ũngĩ, tũtungataga Ngai wa thigithigi. Ĩĩ, nĩ athigithanagia, agathigithania, agathigithania gũkarĩo. Na nĩkĩo wonaga ona atumia arĩa athaka ti o ahiku. Ndinauga atumia arĩa ahiku ti athaka. That is called cross purpose. Ndahota kuga A mũ interpret B. Reke thondeke wega. To atumia arĩa athaka ahiku. Nĩ kũrĩ matarĩ ahiku na nĩ athaka. Nĩgetha ũmenye no wĩyũrage na kwĩhaka rĩũmba na ũgatigwo ũtarĩ mũndũ. Mwathani Ngai arogocwo. Tombo iria cina gĩthũri cigĩaga na mĩciĩ. No wone kandeha no hĩndĩ wa mĩako na ĩna mamokariguo Ngai yarutire kwĩ ĩno. Nĩ tondũ Jehova Ngai witũ nĩ Ngai wa thigithigi, na nĩ athigithanagia gũkarĩo, na nĩ athigithanagia gũkanyuo, na no athigithanirie agĩtũma makiri ma andũ macemanie rungu rwa Dani, andũ atoĩ na makarehwo nĩ Ngai nginya wikindi. Okorwo ĩno ti thigithigie, mũkũnjĩra nĩkĩ gĩkĩ? Mwathani Ngai arogocwo. Ĩyo no thigithigi. Na reke ngwĩre, maita maingĩ marĩa tũkoragwo tũtarĩ na connection, Ngai nĩ agoka na thigithigi oro ĩyo, na nĩ agatũma gwaku kũrĩo ũtarĩ na godfather, ũtarĩ na godmother. Airĩtu matigabocwo kwendia mĩĩrĩ yao nĩgetha magĩe wĩra. Ngai nĩ agatũma mawone na ũthingu, nĩ tondũ Ngai nĩ oigaga na ageka, and he is able to defend the good cause. Mwathani Ngai arogocwo. Ndĩraria ũhoro wa Ngai ũcio ũrĩa maandĩko metaga kĩrĩ hinya, nĩ tondũ nĩ arĩ hinya na ũhoti, na nĩ ahotaga kũ defend every good cause in the name of Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. Kei tu appreciate muthuri murata agitonya nyumba-inĩ ya Ngai. Asante, asante, asante. Karibu sana, karibu sana, karibu sana, karibu sana. Asante. Ndoiga Ngai nĩ arĩ thigithigi, na nĩ arĩ thigithigi na thogothogo njũru, tondũ he mũtumia wa gwitũ waimire gũcaria gĩa kũrĩa, itanamwĩra maũndũ maingĩ, na rĩngĩ rĩhunjagia kĩũndũ kĩho kĩinamanĩte ta mũndũ ũtarĩ mũũgĩ, na thigithigi ĩyo nĩyo ĩtũmĩte ngorwo ndĩ haha. Mwathani Ngai arogocwo. Gĩthogothanio kĩu nĩkĩo gĩgũtũma mũnyende kĩa hinya, na gũtirĩ ũndũ mũnene mũngĩka, tondũ nĩ niĩ ndĩ haha ndĩrathĩa. Mwathani arogocwo. Koguo ndikwamba kũgweta njĩtagwo atĩa na hunjagia kũ, reke nyambe njarie ũhoro wa Ngai. Thĩ ĩngĩthira itarĩtie wakwa rĩ, tuko sawa? Si ni sawa sawa? Na mwĩhũgage mũno, tondũ andũ aya metagwo anene na heshimiwa nĩkĩo mona Ngai akĩmarathima. Ũgakoraga mbunge na kĩrabu gũkorwo na magũrũ ma ngari, no kanitha nĩ kĩara gĩkĩ kĩnene gĩa atumia makĩruta ndoro makĩinũka. Ũgakora matirĩ na ngari na mena mathĩna maingĩ, na nĩ tũkũgũra injiri ĩyo nĩgetha kuma ũmũthĩ kanitha karĩa tũrarĩ nako getagwo ka mũndũ wa mathĩna na ka wa mathĩna, kanitha kau gathenge. Ngai atũhe kanitha wĩna kĩndũ. Mwathani arogocwo, tondũ mbia cikaraga mũhuko na Jesu aikaraga ngoro. Cingĩihũra mũhuko ndangĩrara nja, tondũ ndaikaraga mũhuko. Mwathani ndaikaraga wareti, matingĩhihinyana. Ta rĩu mũthuri ena mũtumia ũmwe rĩ, na ciana 50 rĩ, ũrĩrĩ wa mũthuri ũkoragwo na mũthuri na mũtumia. Ciana ingĩingĩha matingĩgaĩrwo nĩ ithe atĩ ogokai. Kĩu nĩ kĩnandũ kĩa mzaĩ, akorwo e karumu gake na mũka na ũrĩrĩ wao. Ciana ona ci 50, ona kaba makome kwa ng'ombe, kana makome nyeki-inĩ, kana marĩrwo mũgeka kana ikũnia, no matingĩrara kwa mũthuri, nĩ tondũ karĩrĩ kau nĩ gake nau na mama. Ona ciana nĩ ciake, ti gũcimena. Gĩthĩnjĩro kĩu ti gĩa ciana, nĩ kĩa nyina. Ndahoya Ngai kĩrĩa kĩrĩ kĩanyu mũroheo kĩo. Mwathani arogocwo. Na tũtikũmũhunjĩria injiri ya thĩna ĩrĩa twareretwo nayo. Niĩ ndiarĩaga, ma Ngai ndiarĩaga. Ndatũraga ndĩnyariraga mwĩrĩ nĩgetha hĩnje hinyara, ndahanaga mahinyara, yani ndahanaga hĩndĩ wa mĩako, na gũtirĩ kĩndũ gĩcong'i ta mũndũ mwerũ mũraihu mũhũtu kũhana njini. Ko ndatũraga hinyarĩte na ndetĩkĩtie atĩ tondũ mũromo nĩ mũceke ndĩhũtithie ngaiganĩra nĩgetha ngahota gũtonya kũrĩa gũthiagwo. No rĩrĩa ndaiguire mũini wa rwĩmbo akiuga atĩ mwĩrĩ ũgacoka tĩri-inĩ ngĩona kĩrĩgĩrĩro, ngĩmenya mwĩrĩ ndũkagaya, ngĩambia kwĩĩkĩra. Rĩu thikũ ici ndĩracaria gym, ngũitha ngũithie. Koguo ndũkanahenio nĩ mũndũ, ona matukũ manyu ma hema haha tiho twetĩtwo, nĩ kũrĩ handũ tũthiaga na ma Ngai no tũkũhathiĩ hatarĩ haragĩa na kathindiro. Ĩno nĩ shadow, no tũrathiĩ na tũrathiĩ na Ngai. Mũtumia ũcio wa gwitũ okĩrire tene agĩthiĩ gũcaria wĩra wa kũhũra nguo, itiarĩ nyingĩ cikĩaga, gĩcaria wĩra wa kũrĩma kwene cikĩaga. Gwĩkinya ithaa rĩa thaa 11 nĩ kũmire biũ, ndarĩ ũndũ angĩka. Rwakinyĩte hau na nĩ areta Ngai, na Ngai no akũmboe. Kwĩ hĩndĩ ũngĩrora Ngai ũrĩa ũkaga nĩ arĩ mũtwe mwega, kana rĩngĩ wone ta akũrire agĩte kĩrĩko, to Ngai rĩngĩ nĩ onekaga e slow. Ngai we nĩ slow. Na reke ngwĩre ciana cia Ngai, ũtarĩ wakinya handũ ũkoiga Eloi Eloi gũtirĩ kũndũ ũthiaga. Na ũtarĩ wakinya handũ ũkoiga Eloi Eloi gũtirĩ mbara ũrũĩte. Mwathani arotũiguĩra tha. Gwakinya handũ ithaa rĩa thaa ikũmi na nĩ kwagire kĩndũ gĩa kũrĩo, agĩthiĩ kũinũka agĩcemania na mũndũ okaga gũcera kwa neighbor, arigĩtwo to gũtiakĩrĩ na GPS. Agoka na shaitani ma no nyamũ. Yani Ngai no athogothanie mũtumia hake ngĩti-inĩ, nĩ arigire gwĩka atĩa, nĩ areciria gũtonya kwene ateme mũtore mũtahato, ateme irigũ ainũkĩrie ciana. Ena magerio maramũgucĩrĩria na shaitani agakũringĩrĩria ndũkamake, we thiĩ ũteme ũcoke ũhere, tondũ shaitani nĩ arĩ ihenya, Ngai ekahora. Koguo hĩndĩ ũngĩrora wone handũ ha kũhoya Ngai kĩndũ kaba ũiye ũherage thutha-inĩ, tondũ shaitani no akũnene ihenya gũkĩra Ngai. Rĩu akĩgwa magerio-inĩ ma gwĩciria gũtema irigũ rĩene. E hau agĩthiĩ gũtema-rĩ, akĩra Ngai nĩ ndaremwo nĩ gweterera. Hagĩcomoka mũndũ wokĩte kuona mwarĩ wa nyina gwitũ kĩhumbu-inĩ. Athiĩ akĩrigwo nĩ ngĩti, na tondũ baba nĩ agatũma mahĩtie ngĩti nĩgetha marware tũĩ kũhonia. Ngai nĩ agatũma marware tũĩ kũhonia. And God will make us relevance. Ngai nĩ agatũma tũtuĩke relevance mahinda magomana. Ona inyuĩ mwĩ thĩinĩ wa ofici cia kĩsiasa, mũtikana compromise, never compromise, God will provide. Mwathani arogocwo. Arũgamĩte ngĩti-inĩ ngari ĩkĩrũgama. Na tondũ shaitani endagia guoya, shaitani aigua ũru. Aigua rĩu marigũ matigũtemwo kwene. Akĩambia kũhehera mũtumia ũyũ akĩmwĩra, andũ aya nĩ arĩa matinagia mũndũ kĩrĩmĩ. Na tondũ kĩrĩmĩ ihinda itũ nĩ rĩatinanio mũno, ndionire mũndũ mũtinie, no nderagwo nĩ gĩtinagio. Ona my mother kwĩ hĩndĩ my uncle erĩgĩte gũka, akamũteng'eria na ngari, ndũrũgame nyina wa mũrĩithi. Gake agathiĩ gĩũkĩte, hey, gĩakwa mũtikũrĩa. Yani gĩake gĩtikũrĩo kĩrĩmĩ, tondũ we nĩ kĩrĩmĩ kĩratinio. Ũyũ e haha ngĩti-inĩ akĩmenya na andũ a kĩrĩmĩ. Agĩthiĩ kũra na mũciĩ akĩhũrĩrwo hũni. Ndararũgama, akiuga gĩakwa mũtikũrĩa, gĩakwa gĩkĩ mũtingĩrĩa. Orĩte agĩkora kĩti ndĩna kĩingĩka. Rĩu mũndũ ũcio mũkinye kĩmaya, ndirĩ na ũru ina ng'ania. Kĩmaya karĩ we, ĩ, kawatongire, ĩ, ũthiaga na mbarathi, ĩ. Nĩ ngari ĩtwo mbarathi. Akĩmwĩra ngwendaga kwang'ania. Nĩ ndigirwo nĩkũ? Mũtumia akĩrigwo, warigwo nĩkũ na no haha neighbor. Akĩmwĩra no haha neighbor. Akĩmwĩra ũka ndwara tu. No aretigĩra kĩrĩmĩ gĩtigathiĩ, no akĩingĩra haha thutha. Aingĩra haha thutha magĩthiĩ hau neighbor. Akĩmwĩra no gũkũ. Akĩmũria koguo ngũhĩtagia thome o rĩrĩa nginyire. Ĩĩ, nĩ wangenia mũno. Ngari ĩkĩrutwo mũrigo thutha. Ngari ĩkĩrutwo mũrigo. Ũkĩrutwo nuthu ũtware mũndũ atware kũ mwarĩ wa nyina. Mũtumia akĩohorerwo mũrigo nĩ mwana ataciarĩte. Gũkinyĩte thaa kenda acarĩtie wĩra aneo igana hwainĩ akaga. Akĩnengerwo mũrigo nĩ ngari ndungu teno tengĩ aingĩra haha ngari ihana ta ĩna hips. Ngari ihana ta ĩhonoku. Ngari ĩgĩkwĩra Bwana asifiwe. Niĩ Ngai akanginyia hau. Gĩkari kĩho kĩhana ta kĩna tarĩ tarĩ ta kĩhana tarĩ kĩhana. No no gĩkwĩre mũthuri thai. Gĩkari kĩega. Na nyamũ ici nĩ njega mũtikanairume. Kĩrĩa ũrumaga gwaku gĩtigoka. Na kĩrĩa ũgocaga gĩkwene Ngai ndagakuma. Kĩrĩa ũingataga na igongona gĩtigathama. Na kĩrĩa ũingataga na mwĩtĩo gĩtigacoka. Gĩthiĩ akĩrutĩrwo indo. Mũngĩamuonire agĩthiĩ gwake mũciĩ ainũkĩte mana mũrigo wa ciana ataciarĩte, nĩguo erire Ngai, ũkũnyumĩte wĩra wa kũrĩmia tondũ ũmũthĩ nyuma ndĩe njikarĩte thĩ kahora itekũrĩmia mabuti kwene. Kwĩyuma kwanyu na kwĩhata kwanyu, Ngai nĩ ekũreka mũrĩre riũa rĩtanacoka ngo. Riũa rĩtanacoka ngo. So I'm just here to tell you a little thing. Nĩgetha ndĩmũmĩrĩrie. Ndiĩ ndĩraria ciugo ngwaria ciugo nini mũno. Na kĩo gĩakwa gĩetwo remember me. Tũgũthoma ũhoro wa mũici wĩho werire Jesu ũkandirikana. Just remember me. No tutanakinya hau ngwenda kwaria ciugo igĩrĩ ngwete haha. Nĩ ngwaragia na mũtungatĩri wakwa Dan. Ngĩmwĩra he is one of the latest entrants in ministry ya JCM, Jesus Christ Compassion Ministry. Ndaikarĩte mũno na nĩ athiĩte mũno. Na ngwĩre mũtungatĩri wakwa ũrĩa twakorwo twarangia, if you happen to walk in the hall of fame, ũngĩgathiĩ where greatness is sheltered, ũtonye kũrĩa kũrĩ andũ arĩa marĩ igweta na marĩ ngoga, na ũingĩre wabici ciao, ũkore handĩkĩtwo marĩtwa ma arĩa manaikarĩra itĩ cia gĩtĩo. Ngĩrora ũguo, heo gateta kau, ũkore handĩkĩtwo, na nĩ kũrĩ andĩkwo nginya JCM ya gũkũ nĩ tũrĩkora wabici yandĩkĩtwo founding father ĩkandĩkwo andũ acio othe. Ũngĩthiĩ State House, ũkore handĩkĩtwo rĩtwa number 1 ya president wa Kenya. Namba ĩmwe nũ? Na mũkũnjarĩria kana njikare thĩ mũrũgame mũkĩhunjie njikare thĩ. Namba ĩmwe nũ? Nĩ Jomo Kenyatta. Eho. Koguo gwĩtwo namba ĩmwe ti hingo ciothe gwĩtwo namba ĩmwe arĩ gũtongoria. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩmwe gwĩtwo namba ĩmwe ĩkorwo ĩ namba ĩmwe gũthiĩ kwa agu. Ndũkanamake ona rĩrĩa ũtatongoretie, tondũ ũngĩthiĩ ũkore principal ũrĩa warĩ wa mbere andĩkĩtwo principal namba ĩmwe etagwo Gĩkonyo wa Mũirũrĩ, na gĩkandĩkwo hau rĩtwa rĩu, maita maingĩ akoragwo nĩ akuire. Ũngĩthiĩ ũrore wa mũico mandĩkĩtwo ma principal 15, namba 15, wahota gwĩciria wĩ mũndũ mũkĩgu e namba 15 e wa mũico, tondũ nĩwe warigĩte kĩgeranio kĩa ma principal. But on the flip side, e namba 15 tondũ nĩwe ũrathĩa.